Are there different types of vagina? Of course vagina citikoragwo cihanaine. Mwĩroreri, vagina itũ ĩkoragwo yũmbĩtwo Ehe. na ĩkoragwo na ciĩga ithatũ iria ngwenda tũrore. Wa mbere nĩ ĩrĩ clitoris. Clitoris ĩ haha. Ĩhĩ. Ĩ. Ndĩrĩ hau. Eh. Ĩ haha ũũ. Ehe. Ĩ haha ũũ. Ehe. Arabu haha hena njĩra ya mathugumo, Ehe. na haha hena njĩra ya mwana harĩa aumagĩra, na haha hena njĩra ya kĩoro kĩnene. Ĩkamba ĩkaingĩria size different. Ĩmeragia indo ciothe. Nĩ kwanja Gĩkũyũ nĩ ũru mũno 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 mũno, they deal with mĩtĩ. Yes. So okay, atĩrĩ, angorwo nĩ ngiri ta he mũtĩ ũmwe. Wĩna mbembe mũtĩ ũmwe. So they deal with mĩtĩ. So when you talk about tiri, nĩguo na rwĩmbo rwĩtagwo mũtĩ ũmwe ũkuona. Andũ a Gĩkũyũ no waganu. Mwathani Jesu, rĩu rĩ Kura maigaga wathi gũikia kĩ? Gũikia mũtĩ. O ũrĩa ici ũngĩkumba mũno nĩ citicunukaga ici. Yeah, just be kind to them. Ũkamũre na maĩ, na maĩ warm, na wĩke atĩa. Warĩkia tiga kwĩhura na taurũ ĩrĩa wĩhurire nayo magũrũ. Ũra transfer bacteria icio hau. Yes, if possible ũkorwo na gataurũ kana ka bathing towel karĩa Kana ũshake. ũhũthagĩra. Ĩhĩ, wa shake ndũkwaga tondũ nĩwona iromo cikarĩte ũũ.